Bata wa nyumba bururi-inĩ ndũkuongererekaga watĩra amu mũingĩ no ũrongerereka na nyumba iria irĩ ho gwa kahinda gaka itiganĩte. Arĩguo amwe ya onjorithia arĩa maranyitanĩra na thirikari arĩa nĩ hamwe na ũtongoria wa kambuni ya Silverstone makauga ha ũikaro nĩ hakwenda ritho rĩegega. Tarĩu ũngĩrora generation ĩno tũrĩ na mĩaka ĩno tũrĩ o mwaka kwĩna deficit ya nyũmba makiri ma nyũmba o mwaka. Na ũkarora ũkona basic needs nĩ nyũmba, irio na nguo. Oguo ũngĩaga gũsatisfy ĩmwe ĩyo ũmenya harĩ handũ he gũbaca. Kambuni ĩno ĩgakorwo na mũbango wa gũtabania waki wa nyũmba mwena wa Ngong'u na ngabatara kũmenya nĩ kĩĩ gĩkĩ gĩatũma makorwo makĩroria mwako mwena ũcio. Ũngĩrora Ngong'u in the next 5 years ĩgũkorwo ĩrĩ taũni nene mũno. Ũngĩrora kwĩ barabara cirauma mwena wa Suswa bypass cigerete Ngong town. Ũngĩrora bado barabara ya kuma Ngong'u nginya Kiserian it is expanding. Ũngĩrora Ngong'u yenyewe huitonga nyingĩ mũno ona infrastructure. Ũngĩthiĩ Ngong'u kuo kwenyewe nĩ ũkuona kwĩna barabara nyingĩ mũno kũu estate-inĩ cia rami na mĩgũnda itũ ĩkĩrĩ rami-inĩ. Ũkarora ũkona in the next 5 years kũndũ kũu gũgakorwo kũrĩ a metropolitan almost like a city. Kũrĩguo kambuni ya Silverstone ĩkauga mũbango wa thirikari nĩ gũtigĩrĩra o Mũkenya nĩ ahota kwĩgwatĩra nyũmba na thogora mũbacĩrĩre, aya makiuga nĩma nĩ harĩ bata ũcio. Ĩkagwo nĩgetha andũ moke mone ũrĩa mũrauga rĩ nĩguo. Tũgacoka tũkagũithia thogora biũ. No ũ reserve your unit na ciringi 20 peke yake. Hau ũguo tũgĩthiĩte rĩu nginya Mũkenya ũrĩa ũrĩ harĩa biũ. Angĩkorwo nĩ tũrakũrwo reserve na unit yaku ciringi na ciringi 20. Arafu thereafter nĩ tũgũkũhe payment plan. Mũthingi wa waki wa nyũmba icio ũgakorwo ũgĩthundũrwo rũciũ mũciĩ-inĩ wa Ngong'u nĩ atongoria matiganĩte a gĩthirikari. Handũ-inĩ ha metha ya wonjoria ya Kameme TV, njĩtagwo Njũgũna wa Ng'ang'a.